Kuringana na andu a family ya Beth Wanjiku wa ukuru wa miaka 48 agire muthenya wa Juma haria mageria ma kumukinyira na njira ya thimu mararingaga ihiga kuona ahurirwo thimu ndaroyaga. Maundu maya tutiramenyaga tondu nie Friday ndauma gibarua ndokire hwaini ngioka ngimwaga na ira riothe ndinamuona na murango wake bado urari mukanyire. Utuko wa Juma niguo andu a family matacukirie ikinya ria kumwetha gwake muciini na thutha wao gutonya nyumba-ini yake marakora mwiri wake uhumbiritwo na murengeti uri na nguraro cia gutemangwo mutwe. Tuoka hwaini riria aragire nginya hwaini wa irari niguo turokire nyumba iratuo aragikorwe hau thi. Riu aria marokire irotuku nio marokire maratindika murango marakora niwe maratungwo niwe hau murango-ini akometio hau. Murio wake wa miaka 16 agikorwo ehithite rungu rwa uriri wake haria thutha wake kuhungwo ni aikari orundu mwe na maabitha a borithi araumburire gukorwo atabanitie ngero iyo haria ona arenjete irima ria guthika nyina nyumba-ini imwe kwao mucii. Na tutiroi maundu maya na tutingireciria tondu mwana ucio ndaragiria mundu na tutingira mweciri tondu ni maraiguithanitie muno na nyina na riu tutingireciria kurega cukuru no guciare maundu ta maya ona nokio tutaratindanagira tukauga ni akacane na mwana wake. Ni araugaga ati orio ni thigari ati niki orie mamu wanyu ri araugire ati ni ndiamuragia baba akoragwo ku nigetha angaire mugunda. Ni giko gitigite andu a itura na kimako kinene makiuga thiko-ini cia ica ikuhi kimwana kiu ni kirakoretwo kiregete thukuru na nditumakite ni tondu tutiri tuona maundu ta maya ni kuigua tuiguaga no ndu ucio no watumakia muno tondu mwana ona ungiramuonire ndungiramwiciria ati no eke mamu wao maundu ta macio. Mwiri wa mutumia ucio wigitwo nyumba-ini ya kuiga kuo ya thibitari wa Elbagon guku kimwana kiu nakio kihingiirwo ceceni-ini ya borithi ya Moro oriri uthuthuria urathie na mbere handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Nakuru. Nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.